top presenter wa ceceni Inoro FM wekene ta Nyoxx wa Katta nĩarekereirie ndũmĩrĩri ya tiga andũ na mafans megegeire Nyoxx akĩhithũria ndeto itakwĩrĩgĩrĩirwo ĩgiĩ mũini wa nyĩmbo cia mũgithi ũrĩa no mũmemerekia wekene ta Joy Macharia. Ndeto ĩrĩa yaumburanio thutha wa Joy Macharia kũhithũria ndeto ĩtigĩte mafans make arĩa makoretwo makĩmũthikĩrĩria ceceni-inĩ ya radio ya Coro FM matukanĩirwo thutha wake gũkwĩt wĩra wa ũmemerekia harĩa akoretwo agĩtabania show ya Mũgithi Night, Mũgithi wa Coro FM, show ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhe aini a Mũgithi upcoming artist the platform njega mũno ya gũkĩrĩria taranda ciao. Na in a very emotional message, Joy wa Macharia nĩaugĩire mashabiki make goodbye harĩa augĩte atĩ I want to take this opportunity to thank God for my talent and for the years I have worked for KBC. I can't help but reflect on the wonderful experience I've had working at Coro FM. KBC will always be my first home. To my amazing colleagues, thank you for the laughter, mentorship, and unforgettable memories we have created together. To my fans, thank you for your constant love and support. I am what I am because of your unconditional love. God bless you. Mũini ũyũ akĩrĩkia na kuga see you soon. Ĩndĩ ndanakorwo agĩtheria handũ harĩa marĩnyitanagĩra na mafans make, not even gũtheria kana nĩwe wendera gũtiga wĩra gwa Coro FM kana hihi nĩ gũgĩbutwo ndeto ĩrĩa yoete mwerekera mwerũ thutha wa Nyoxx wa Katta kũmbũrania ndeto ĩtakwĩrĩgĩrĩirwo ya Joy wa Macharia akĩhithũria what next for her, ũndũ ũrĩa watiga akenya magĩcirĩrĩria possibility ya Joy Macharia kũrũmĩrĩra Nyoxx wa Katta kwa Royal Media ceceni-inĩ ya Inoro FM. But Nyoxx nĩatheria ndeto ĩno wega into details agĩtarĩria kũrĩa Joy wa Macharia will be heading next. As you know, area nĩ arata a hakuhĩ rĩu akenya magĩtigwo mathereirwo nĩ gĩtũmi kĩa Joy wa Macharia gũtiga wĩra kwa Coro FM kũringana na ndeto ici irekereirio kuma kwĩ a very trusted source. Nyoxx wa Katta akiuga kũhetũkĩra mũtambo wake wa Facebook atĩ Margaret Ogolla in her book titled The River and the Source wrote, a home without daughters is like a river without a source. Twana twa tũirĩtu nĩ kĩrathimo. Joy Macharia wa ngarĩ mami, thĩno nĩ itũ twĩgwatĩre na wakinyũkia ũkamenya nĩ wahingũrĩra mũndũ ũngĩ njĩra, nakuo kũrĩa wathiĩ Ngai arotũma wĩgwatĩre na wĩtahĩre nawe kwa Ngai ndũkanaume tũra wĩnyihĩtie. Ngai ti wa kĩrathimo kĩmwe. Mama Bear is over the moon. Mungu tu thiĩ ũgathereme. Love emojis nyingĩ. Tigiti wa ndege nĩ tũrarĩhire na Katta. Rĩu ndeto ĩkĩmenyekana Joy wa Macharia nĩagũkorwo akiuma gũkũ bũrũri-inĩ very soon hamĩre bũrũri wa America thutha wa mũini Sarafina Salim kuga nĩamwetereire kũ US. Otorio kĩũĩ Sarafina nĩakoretwo bũrũri wa America for some years now, akĩmwĩra atĩ utanipata airport na kamjesha, welcome to America, all the very best Mama B. Onao colleagues ake, other media personalities, oho na mashabiki make makĩmwendithĩria all the very best. Ngoni wa Thwita official akiuga Nyoxx wa Katta, your nobility redefined. Kajoy ka rũgongo rwa gwitũ gathereme. Joy Macharia wima. Linus Mũriraja wa Nyambura akiuga she will leave a legacy of giving upcoming Mũgithi artists an avenue for exposure, blessings and good luck. Ona ithuĩ tũkĩendithĩria mũini Joy wa Macharia mawega agĩthiĩ America.